no mwene uhoro ni uyu niwe nyina wa kana nyina wa kana we witagwo Eunice Wanjikũ nyina wa kana wĩ mwega nĩ kwega witagwo Jennifer Wanjĩra Jennifer mumĩte kũ gĩcagi kana gũkũ kũrĩa mũciarĩirwo gwitũ nĩ Mũrang'a Kangema Yego Gĩthũngũri no rĩu mũgĩikaraga gũkũ tũikaraga Isiri niĩ njikaraga Isiri nake Mũrango Kubwa no itũũra rĩmwe rĩu rĩ nũ ũrĩte nĩ aũrĩire Pumwani Gloria nũ ũrĩte nĩ mwana etagwo atĩa tũtiakorirwo twamũmenya tondũ aiyĩirwo oro Pumwani ngĩorie nyina wa kana kana wagatuĩte atĩa kangĩetirwo Agnes Muthoni twandĩke ũguo Agnes Muthoni rĩu atĩrĩrĩ nyina wa Agnes kana waciarĩte rĩ mwaka wake nĩ 98 Dithemba hĩndĩ kwarĩ Eronino Muthoni Eronino yoka rĩ muthenya hĩndĩ ya mbere gũka Kenya rĩ yokire 1998 na nĩekire maũndũ maingĩ mũno gĩkua andũ na gĩka maũndũ maingĩ karũgano rĩu kau ka maũndũ macio mangĩ nĩ ndĩkũhe off air orere oro ũguo rĩu rĩ nyina wa Muthoni kana ũgĩciara Pumwani rĩu ithe nake ithe ndarĩ ho ithe ndarĩ ho aca nĩ gũkua kana no ũrĩa ũgĩthia aca no ũrĩa ũgĩthia hau nĩ tũtigũtinda tũkiuga bata rĩu nĩ mwana nĩ oka wagĩthiĩ Pumwani waciara karĩ kamwe kana twĩrĩ gwĩcia karĩ kamwe no nĩ wakonire aca ndingĩahotire gũkwana tondũ ndaronetio ũndũ itangĩehotire kaĩ warĩ wa gũthĩnjwo nĩ werĩtwo nĩ ũgũthĩnjwo rĩu ona ndamũtwara rĩ nĩ akinyire handũ ha kwĩrigwo rĩu gũgĩtuĩka no athĩnjirwo agĩtwarwo thieta ngĩrwo tondũ ndarĩ na thakame rĩ thiĩ njethe andũ angĩ erĩ tũrutwo tũrĩ atatũ rĩu tũgĩcoka gũka twarutwo thakame rĩ tũkĩrwo kana nĩ arutirwo na kauma gakuo na kohanĩtio na macuka tũkĩonererio nĩko karĩa kohanĩtio na macuka marĩa mao ma ngirini rĩu ndaremenya nĩ matawa marĩa ma kũu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ we mũndũ ũgwĩtwo Eunice werĩ nĩ wonire mwana kana nĩ macuka wonirio ndionirio mwana no nĩ ndona kanyamũ kau kohetwo nĩ ta kana to nginya kĩongo nĩ gĩcorete ũguo no rĩu ndamoria kana magire kũnyonia matanohanĩkĩrĩ manjĩrie kĩndũ gĩkũra atindanĩra nakĩo gĩake ngĩcoka ngĩthi kuma rĩu makĩhana ta marandindĩka ngĩcoka rĩu ngĩthiĩ kuma rĩ ngĩcemania na angĩ kũu pavement-inĩ marauga atĩrĩrĩ kwani wanaonyeshana hiyo same tu rĩu hakiri ciakwa nĩ ciatukanĩtwo nginya mbeca ndiarĩ mũndũ nĩ athĩnjirwo rĩu nĩ ndarĩ mũtukanĩre koguo nacio marĩ na complain nao kwani wanaonyeshana hiyo same tu niĩ ndiatindanĩrĩire rĩu ngĩthi kũmoria atĩrĩrĩ irima rĩrĩa rĩgũragwo mũndũ agĩthike kana gake tondũ hatirĩ bata wa kũinũkia rĩ gagĩkuĩra gũkũ rĩ gũthiaga atĩa manjũrie rĩu we nĩ mũrwaru ũgũthi kũhiũhĩria kana nĩ kĩimba ũtoĩ gũtindanĩra nakĩo rĩu nĩ waigua nĩ makũhota niĩ ngĩkĩinũkĩra rĩu hakiri ciakwa itianyonirio ũndũ ta ũcio rĩu handũ harĩa hacokire kũriũkia ũhoro ũcio rĩ nĩ mweri wa kenda 2005 hĩndĩ ĩno twana twaiyagwo tũgĩcoka tũkĩoneka kũndũ twahingĩrĩtwo nĩ mũhunjia ũyũ wetagwo Gilbert Deya magĩũka nona nation kabe ĩno ya igũrũ makĩhũrwo mbica me ciana nyingĩ na gũgĩtuĩka mũndũ arore kahe gake korire kahe gake mahanaine ũguo rĩu mahingĩrĩtwo Milimani atĩ wecirĩria gaku nĩ karĩkũ rĩ ũgathiĩ ũkahutia mũgekwo DNA mwahana na mũkainũka rĩu ithuĩ rĩrĩa twathire Milimani tondũ ona ndiecirĩtie atĩ no tũkorwo twĩ hau tondũ hakiri ciakwa ciũĩ kana nĩ gakuire rĩu andũ arĩa twarutaga wĩra nao rĩ ngĩũrio nĩ andũ ta atatũ tofauti ũguo mataranĩirie
makinjuria kana gaka kahana sister yaku ri kare ate akurathi ungi akinjuria rira ndorio ni andu atatu ngiririkana uhoro uria ndaiguite ati kwani wanaonyeshana kitu same ngiro ni tuthie milimani ni twathi twakorereire riria gwatuikire matikuonwo ringi tukiingatwo wicoka ugituika ni matwarwo Kabete children's home riu ku ithuĩ tutiathire tukirikia na uhoro na hĩndĩ ĩyo mwathiĩte kwarĩrĩ mweri wa kenda 205 hĩndĩ ya milimani ũguo nĩ kuga ĩyo nĩ mĩaka kuma 205 nginya 2015 ĩyo nĩ mĩaka 10 kuma 2015 nĩ almost mĩaka 17 ũguo kuma guciarwo ndiratarangwo na mĩaka 25 hĩndĩ ĩyo mwarĩ kuo nĩ 18 years kuma hiyo mwale kuo na kuma guciarwo ni kindu miaka 25 na riu undu uria wa magegania ni atiri ciana ici ciathire tondu riu mwana amenyaga ruga iria ario ni mami wao aya gubundithio ruga ya mamu wao athia gabundithio ruga ingi kuria ararererwo riu no rugano meruritu no hari Ngai no rugano ruhuthu muno oro wigie kana karia kangetirwo Agnes Muthoni riu ri mundu gwitwo Jennifer ni waciarire twana tungi asa niki gwathire wanageria kana wanakona wendo ucio asa ndidageria ringi na nduri yani wakorwo na wendo ucio wakugia kana niki gwathire uhoro wigio ya sister riu au no tugire no uhoro wa Ngai tondu riu tungikiuga ati ni wacokire ukigia mundu kana ukihika asa akoragwo uguo wiki no ukimaka no horo cio githira we riu wikaraga nau karaga urio wiki ro aikaraga uguo riu no ni tukimuceragira ni mukimuceragira ni ndeto yake ha na nikio njugaga ungikona mundu situation ini fulani ndukanabe kwamba kwaria abo wabe wiuri gwathiite atia mbere kana tiguo we mundu ungithia cemani na mutumia toyo wa murume amwite ritwa rira ritanagwo githe tiguo no akaga kumenya ati mutumia uyu ni ingirire mataneti na ni tondu wa kwaga wa hinyari wa kibesari na kihoto giake gigiteremwo hindo miaka yo muru gwetwo Muthoni ni kwari na thibitari ya Pumwani ni ari na ngumo njuru muno ni airwo twana tu ni kwa iwo ciana nyingi muno na andu aria mutuikaga ni mwairwo ciana hindi iyo igora munyandikire tondu ni ndoigite ni ngugia na mucemanio wa hindi iyo niguo tumenye tumenye ciana icio ciatuika ni ciatwarwo Kabete ri ciacokire igithie ku koguo mugukorwo muri amwe aria tugukorwo tukinyitanira riu mwahinga ntatu riu niguo tukorwo twina forum ya guthie tuge ciana ici ciatwarirwo mwaka uyu ri mathire ku tureherwo document ciao methwo tondu makiri okuo riu kumanagia na hau no tweke DNA hau ni hega Jennifer riu weke yumiririo ro guo na Ngai akiri okuo amen riu rutaga wira uriku mwana witu nie ndutaga biashara wa murago kubwa wendagia ki minji na karati na bebe na marigo riu wona kiria wona ukihorerera thank you riu ri ndenda riu uria Jennifer twigwikare warie no kalini uririkanaga twana na failo cia andu angeri aria mayirwo ciana Pumwani riu ni wa gatatu na ni ndatangatha ndoiga ngikorwo he mundu waiyetwo mwana hindi iyo miaka-ini twaigane 90k 98 tondu hindi ni ukuririkana ukarira kwahanaga ni tukwenda tugie na gikundi kiu tukenyitithanie wega ni tugucario no kono wakiri tutindikirwo tuthie turutirwo failo cia ciana iria ciacokire ciatuika ngani ciacokirio Kabete Children's Home riu tuthie twetie failo turore ciana ici ciathire atia kana gwathire atia githe tiguo koguo ithuĩ wĩra nĩ tũkũwanjia na nĩ tũkũwambĩrĩria na wĩyũmĩrĩrio ro ũguo amen
Twathoma maandiko twoiga atiriri hari Ngai muthenya umwe miaka 1000 no ta muthenya ki umwe miaka iyo 25 urona meigi kana gaku gathire ri riu guthi ndugukiona riu hakiri Ngai ona agiko miaka 1000 ni muthenya umwe we yaku ti second wane nuthu ya second koguo ugie na mwihoko ati Ngai ni agagucokeria mwana waku amen kwi muthenya riua ri thaa thita ona tiga ko thaa thita janjo thira thaa ithatu aira koguo mwiyumiririe gire tiguo kire mugwika ni mukuyo details yanyu undu ucio ni ngubanga wega twina no ngari nigu twambiririe twi hamwe mwina kaundu kangi mungenda kuongerera Asa no. All right. Mwana wanyu mukamururaga gire tiguo nigu kahe kaundu ngenda kuga mwana itu Jennifer asa dada wowe uko na iguru mwe waku kuore uko waku kuore oi wera Ngai atiriri tondu we Ngai we ni we uria gwathire na no mwana waku akuri ari ningira kiama o ciugo icio ndakwira we Ngai ni we uria gwathire no we ndakwira we Ngai ni we uria gwathire ningira ciama na ni we we kuria mwana waku ari na ni we kuria mwana waku ari njigwira tha thank you amen au tihega riu umuthie wega hindi tukumubatara ri ni tukumuita na muhoe Ngai undu ucio kinyanire gire tiguo rathimoi muno amen na inyuĩ rathimoi ni Ngai asante sana mundu gwitwo muthoni reke atumia acio moime uthio ngaithanirie murango Jennifer we nayo kungaithaniria ku isiri gire tiguo haya thank you muno Leu waru imateire fe waru jiguraga waru miji roka ngiri koguo riu ni gwite ni ye iguru sawa iguru tondu Kenya ni wera ima koguo riu ni TZ thank you mwana itu aya ucio ni mundu gwitwo Jennifer na sister yake aria maretha mwana uria worire miaka iyo twaria miaka ya 1998 na miaka ya 1998 ni hari andu me thiini wa studio no matari aciare aya maita we waciarirwo ucio akiri muciare sasa wewe ito nani Jito Simon Njoroge we waciaritwo ri 2004 riu koguo ni mahingire aria 98 matamionete hindio niguo kwageire nderwo ni mundu El Nino eririe mweri 27 mweri wa kenda 1997 riu date icio ciothe waruta ku my brother ginya the actual day 27th of September niguo yakiurire aya riu ri twina ageni guku na muimite o kundu gutikanite but before then nyambe ndimaririkanie cheza sitora hora *675 hash ucoke umirire makinya ucagure haria option ya cheza na manyari ucoke riu haria amount wikire gatakati ga 20 bob ginya 1000 bob ucoke wikire pin yaku maundu maku maikare makiri chonjo wathaka makiri maita matatu riu we ni ndirakuhe riu indo ciaku we wikare wi mundu wi chonjo na ti indo cia wana ni kundu ngiri ni kindu ngiri 10 ti kindu ni ngiri 10 that is the actual figure ngiri 10 all right ugo ni wo gikaire hora *675 hash muthoni waiguire wiru mutumia oigire ati arume wothe ni micamuro we ndie ndona mundu wa kunjira ugo ni kumini ati gutire mukarange othe ni micamuro kana eko ndakumini atiriri gutire mwega gukira uri ongi we woni waku we muthikiriria wonire atia Ndatanaga kamisha muwe yo ina shughuli. Hawe muthoni we gukite all right ketuthi na mbere na aya ati wanjira mwitagwo atia Jito Simon Njoroge twina Simon Njoroge na ungi Hana Wanjiku. Hana Wanjiku. Hana mumite ku? Nimite mwana wa Miharati.
Kundu gwitagwo miharati kibibiri. Una Njoroge umite ku? Nyumite Gatundu South. Gatundu South mwena uriku? Kagumo-ini. Wire gari ku? Niko ndirarira. Kwanyu nikuo kwanyu ku nikuo kwanyu? Asa kuria njiarirwo Gaciĩ. All right. Rĩu rĩ hana ũyũ nũ harĩwe? Ũyũ nĩ mwanake wa my brother wa kerĩ wa Kĩhinganda. Your brother etagwo atĩa? Etagwo Thomas Ngugi. Okay. Thomas Ngugi. Rĩu rĩ Njoroge gũkũ ũka gwetha ũ? Njũkĩte gwetha mamu. Mamu. Okay. Mamu etagwo atĩa? Etagwo Tabitha wa Ngari. Tabitha wa Ngari. Rĩu rĩ tata wa Ngari kwao nĩ kũ? Wa Ngari ndaiguaga my brother akiuga kwao nĩ kũndũ gwĩtagwo na gũkũ Limuru. Limuru handũ hetagwo atĩa? Rĩu kana ndirikane. Okay. Uga nĩ Limuru. Wa mbarĩ yao kana nĩ he mũndũ wao mũĩ ũmwe? Niĩ nĩndoĩ brother yake etagwo Kĩnuthia. Tondũ twatũra niĩ nyonaga ta twaikaraga nao Naroko tondũ mwanake ũcio wĩtagwo Kĩnuthia rĩ ithuĩ twarĩ mwena wa Kĩanda na ũko kwa mwena wa Rũgongo. Kũrĩa Naroko? Kũndũ gwĩtagwo Enosupukia. Na nokuo wa Ngari akoragwo? Nĩkuo monanĩire na ũrĩa wanyu? Rĩu ndiũ kũrĩa monanĩire. Mwaikaraga o kũu? Twaikaraga ona nginya rĩu twathiaga na brother yake wĩtagwo Kĩnuthia na sister ciaku. Tondũ kwarĩ mũciĩ wa atumia erĩ. Koguo kwao nĩ Naroko? Kwao kwarĩ Naroko. Tondũ nĩndoĩ mamu wao na nĩndoĩ baba wao. Koguo kwa Wanjiku kwa wa Ngari kwarĩ Naroko? No rĩu ndiamũĩ. Enosupukia. Koguo nĩ andũ mũoyaine? Mwanake wao nĩwe ndoĩ. Rĩu niĩ Kĩnuthia? All right. Rĩu rĩ koguo rĩu tũretha mũndũ gwĩtwo wa Ngari kuma Naroko? All right. Matiganire rĩ? Nĩ mĩaka ta 13. Koguo mũndũ gwĩtwo Njoroge arĩ mũnini? Arĩ class 1. Magĩtigana warĩ class 1? Ũyũ arĩ mwana arĩ mũnini. All right. Rĩu Njoroge atuĩtwo ũ? Nĩ baba witũ. All right. Athire na kana kangĩ? Nĩ athire na kamwe kahĩ. Na tũu tũngĩ twĩ mũciĩ. Kana kau getagwo atĩa athire nako? Getagwo Kamunge. Kamunge? Gatwĩtwo my brother. Wanjĩra nĩ harĩ tũngĩ twĩ mũciĩ? Tũtatũ. Rĩu rĩ kamwe karĩa gatuĩtwo baba wao nĩ karĩkũ? Karĩa gatuĩtwo baba wao getagwo Waithaka. Okay. Waithaka. Okay. Rĩu rĩ no nĩ mwagĩthamire? Rĩu niĩ ndathi gwitũ hĩndĩ niĩ tondũ ndakorirwo hikĩte rĩ rĩu ndathi mũciĩ gũcera nĩguo ndacoka kũigua Ngari nĩ athire. Rĩu ngagĩkoraga aya kũu mũciĩ na my brother na mami. No rĩu my brother no arakĩhikania. Na kwa mũgĩkĩrora mũgĩkĩona ndarĩ kuo? Ndarĩ kuo. Nĩ mwarorire? Ndarĩ. Koguo nĩ mũĩ kwao? Yani kweragwo atĩrĩrĩ nĩoneka ngandĩia rĩu gwacoka gwaturio ũkaroneka ndarĩ kuo. All right. No ndĩroria atĩrĩrĩ kwao nĩ muoĩ nĩ kũ? Kwa wa Ngari? Kũrĩa mamu wao arĩ kũrĩa kwa baba wao rĩ kwa baba wao niĩ nĩndakũĩ Naroko. Okay. Nĩ mwathire kũmũrora kũu? Kũu nĩ kwarũirwo. Okay. All right. Thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo twĩna mwanake ũgwĩtwo Simon Njoroge ũrĩa ũretha mamu wao ũgwĩtwo Tabitha wa Ngari. Tabitha wa Ngari mamu baba wanyu etagwo Kamunge. Mamu wao etagwo atĩa? Kamunge etagwo Waithaka. Baba wanyu etagwo Waithaka na nĩ watigire kamwana getagwo Waithaka. Na Kamau na George. Na Kamau na George. Koguo we Tabitha wa Ngari baba wanyu etagwo Waithaka. Nĩ warĩ na brother yetagwo Kĩnuthia na kwanyu kwarĩ Narok Enosupukia. Nĩ inyuĩ tũretha andũ a kũrĩa Narok Enosupukia. Na nĩ gwacokire gũkĩrwo nĩ mũĩ mũndũ wetagwo mũthuri wetagwo Waithaka? Nĩ arĩ na mwarĩ wetagwo Tabitha wa Ngari. Wa Ngari nĩ ahikire akĩhikio nĩ mũthuri wetagwo atĩa?
Thomas Ngugi nĩ Ngugi macokire makĩhetania agĩkiura no nĩ athire na kana kamwe getagwo Kamunge angĩkorwo nĩ ũratũigua your brother egũkũ mũndũ ũgwĩtwo Simon Njoroge angĩkorwo nĩ mũranjigua rĩu kĩrĩa tũgwĩka it's very simple ingĩra thĩinĩ wa Facebook Maniare original fan page mũnjarĩrie rĩu rĩ ndenda mũndũ ũgwĩtwo Njoroge rĩu nĩ wanehire rĩu nĩ wahikanirie aca ndĩrĩ cukuru ũrĩa cukuru ũthomagĩra kũ rĩu ndĩrathomagĩra Larry Boys High School no gwa ici ndikoretwo ndĩ cukuru since term 1 na sponsor ũrĩa wani sponsoraga kuma form 1 nĩ atigire kũndĩhĩra school fees na ndiamenyire gĩtũmi rĩu ngoretwo ndĩ mũciĩ ndeia anjĩra nĩ ĩtagwo atĩa thukuru ĩyo Larry Boys High School rĩu watigĩire form K form 2 reke tuge nĩ form 2 rĩu form 3 since term 1 form 3 ndikoretwo ndĩ cukuru nginya thaa ici koguo mwaka ũyũ wothe ndũthomete ndithomete last year last year nĩ ndathomire yothe koguo mwaka ũrĩa ũtathomete nĩ ũyũ rĩu nĩ mũndũ wagire wa gũkũrĩhĩra nĩ mũndũ rĩu ndagire wa kũndĩhĩra cukuru ũikaraga kũ Gatundu South kwao na mũciĩ rĩu kũrĩa baba aikaraga baba wanyu tarĩu ngũrie kĩũria rĩ ũngĩona day school no ũthome no thome niona hatirĩ ũndũ ndegete ona noguo ndĩrakoretwo tũkĩaria na women rep Anne wa Mũratha na nĩ anjĩrĩire nĩ ekũthomithia term 3 na tũrarĩtie nake last week but 1 na akĩnjĩra no arebanga nĩ ekũhũrĩra thimũ rĩu ndarĩ ahũrĩra thimũ rĩu njikarĩte rĩu njetereire ũguo no nĩ ndamwĩrĩte ona angĩkorwo no day school no thome bado kũu nĩ gwa Kagombe kũu githĩ ti gwa Kagombe Kagombe nĩ mũrata wakwa nĩ ngwaria nake mheshimiwa Kagombe angĩkorwo nĩ ũranjigua Gatundu South mwanake ũyũ ndaregete ona gũthoma ndĩ kwanja ndĩ hau nĩ harĩ thukuru ya ndĩ nĩ kũrĩ na nyingĩ mũno hau ũrĩ thukuru ya ndĩ ona ndĩkorwo na maũndũ maingĩ in fact ona ngamarĩhaga ndika nĩ ngiri kana ngiri 4 nĩ ũrorĩtie nĩ kuma ngiri 4 ũguo nĩonanire gwathongomanire rĩ ndathire kũrĩkĩria day school na ithorona niĩ ndĩ chonjo ĩni bata nĩ gũthoma rĩu kĩrĩa gwĩka rĩ wendera warĩrie mamu wanyu ũcoke we kumanagia na hau rĩ mwarĩrie wĩ hau ũcoke ndore nĩ mũgũtiga document kĩrĩa namba cianyu hau na hena mbica ya mamu wao ndĩ nayo haha ĩyo mũthoni nĩ agwĩka atĩ na mbica angĩkorwo ya mamu ya mwanake ũyũ ĩho ĩharũrũke ndĩra warie na mamu wanyu alright wanjĩra we no wende gũthoma haya mwarĩrie sawa mamu harĩ ũngĩkorwo ũrĩ no mũgweta marĩtwa mamu harĩ ũngĩkorwo ũrĩ Tabitha wa Ngarĩ ndĩrakũhoya tu harĩ ũngĩkorwo ũrĩ wĩyumĩrie tu tũkũmenye tondũ kwanza niĩ ta ndarĩ mwana mũnini ndingĩkũririkana ona tũngĩcemania nawe bara ndingĩkũmenya no njĩrirwo nĩ mũndũ nĩwe no ndingĩkũmenya nĩtũragũbatara nĩgetha tũkũmenye tondũ nginya acio angĩ me thutha wakwa gũtirĩ mũndũ ũngĩkũmenya ũguo nĩguo tũrahoya mama ndũkĩarĩrie Kamunge wanyu nawe Kamunge harĩ ũrĩ angĩkorwo nĩ ũranjĩrorera kana nĩ ũranjigua harĩ ũrĩ na mamu ndarĩ hakuhĩ no mũkinyĩrie ndũmĩrĩri ĩyo rĩu rĩ ndenda mume nĩguo ndĩkie tondũ mathaa maitũ nĩ mathira na rĩu tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota gwĩka no nĩ mũtige document cianyu namba cianyu cia thimũ hau ũguo tondũ nĩ njũĩ Kagombe nĩ wa gũkinyĩrwo nĩ ndeto ĩno rĩ mwanake ũyũ angĩgĩthoma ndĩ ĩni ũkainũka waro hau nĩtiguo acio angĩ rĩu me thutha waku nĩ mathomaga me cukuru mathomithagio nũ mathomithagio nĩ baba alright sawa tigũtinda gĩkũria ciũria nyingĩ mĩciĩ maũndũ maingĩ we koguo woneka nĩ ha gũthomera nĩ ũgũthoma ngũthiĩ na mbere koguo gũthiĩ form K no njokerire form 3 no njokire form 3 atirĩ thĩna haya
miaka no meigi kaba ume we na certificate kiadwa cio moime. Alright, ucio ni mundu gwetwo Njoroge na aretha nyina wao Tabitha wa Ngari na brother yake Kamunge. Aya, we wa Ngari wahikitio ni Ngugi, githitiguo ni Ngugi wa muhikitie. Aiko ni uratuigua ararianiria na ithui. Mundu gwetwo mutungatiri Kareithi wa the Ark Church. Leu undu uria ngwenda kuga ni ati wi chonjo mundu gwetwo Kareithi Ngai akurathime na agwike oro wega na ugeithirie mzizi wa waru. Mundu uria ni akinyire leu reke aya leu tukuharia no amuico ikore turiki muriega uhoro wanyu mzuri. Sasa nilisema tutaongea Kijaluo. Wewe unaitwa nani? Naitwa Esther. Esther. Yes. Esther nani? Akinyi Rajoro. Akinyi Rajoro. Idi nade? Nade mabe. Kabisa. Sasa tutafikisha hapo tuingie kwa Kiswahili. Sasa wewe umekuja na ulikuja mapema. Unatafuta nani? Natafuta twin sister wa huyu. Twin sister ya huyu. Sasa? Poa. Uko aje? Niko poa. Wewe unaitwa nani? Valerie Adongo. Valerie Adongo. Valerie. Yes. Mugani weta etale kwa taitwa leo. Valerie. Valerie. Mso hana chida ya matamchi. Ule mtu nitashika lijenga huyu anaitwa Kitoro akikuja hiyo tani. Tauga Valerie. Valerie. Tuachane na hiyo. Sasa karibuni sana. Sasa wewe Valerie ulizaliwa mkiwa mapacha? Nani alikuambia? Uliona? Okay, rafiki yangu alikuwa ananiambia kuna mwenye tunafanana kila kitu. Na mam waliambiwa ati huyo mwingine alikufa. Sawa. Na ungependa kuona hiyo twini? Haya. Mam, ulizaa watoto wakiwa mapacha? Mwaka gani? 2006. Na ikakuaje sasa? Tukakuwa nao juu walikuwa premature. Sasa tukakuwa nao kitu 2 weeks. Vile kwa nursery unaenda every 3 hours kumpatia maziwa. So vile nilienda alikuwa sawa, baba yake vile alikuja alikuwa sawa. Sasa usiku wa manane nakuja naamushwa naambiwa mtoto wako amefariki na mwenye amefariki alikuwa mkubwa wake. Sasa sikushughulika juu mimi pressure ilikuwa juu. So nikawaambia siwezi sign mpaka baba yake akuje. Baba yake alipokuja asubuhi akaambiwa mtoto alikufa, apeane kuna pesa alikuwa anaitishwa aende azikwe. Okay. Nataka usimamie tu hapo kwanza. Niseme maneno hapa. Thaici ndona nĩ thaa 2:01 Kenya East Africa turogeitha leo tucoke tuthie na mbere. Mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College. Goko NIBS Technical College twitikitie ati intelligence hamwe na character nicio kihumo gia githomo kigaciru. Goko NIBS uri na mweke guthoma kothi ta Business Administration and Management, Supply Chain Management, Certified Public Accounts na neo CPA, ona kana ATD na neo Accounting Technician Diploma, ona kana Fashion and Interior Design. We murutwo uri na mweke kujoin NIBS Technical College. College itikite muno ni employers ni tondu graduates aitu ni methuranire. September intake ni rathie na mbere. Tucerere Thika Road Campus, Kibo, ona kana Nairobi Campus, Agro House, 3rd floor, kana Ogata Rugai Campus. Na no tuhurire thimu 0721 107 701 kana 0722 547 746. All right, thank you. Mama Valerie. Yes. Sasa Valerie naitamuka vizuri ama mimi na iko sawa? Mimi niko chonjo. Kabisa, mimi niko chonjo. Sasa baba mzee akaambiwa mtoto amekufa. Na mlioneshwa? Hatukuoneshwa. Aliitishwa tu pesa, atoe pesa, wanaenda kuzikwa. Sasa ile kukasirika kwake akawaambia basi hata hawa leo siwawachi hapo hospitali na wanataka mwa discharge nilina sai hawatalala hapa juu kama mtoto alikuwa mzima ndiye amekufa.
Sasa huyu alikuwa weak sana. Sasa tukamwa baba mwenye alikuwa weak ni huyu. Mwenye alikuwa weak ni huyu. Mwenye alikuwa strong ndio ule tuliambiwa amekufa. So alikasirika akasema sasa mwenye alikuwa strong amekufa. So mwenye ako weak tupewe tuende naye nyumbani wenzake wamuone. Sasa ikaleta mavutano vile alikuja kitu saa 1 asubuhi wakagombana mpaka kitu 6. Akaambiwa basi kama umeinsist tunaenda na watu wako, sign against anything ikiapenia huyu mtoto mnaenda na yeye tutakutafuta. Sasa wakavutana hivyo akasign against, akafanya nini tukaenda nyumbani. Na mtoto akakuwa sawa. Na mtoto akakuwa sawa. Tushukuru Mungu. Sasa kuna story uliniambia kuna mahali mtoto uliambiwa. Hapo walihamia hapo Huruma. Na vile walihamia hapo Huruma, sasa wote wenye walikuwa nasoma na huyu wakimuona kama amegeuza mgongo hivi amesimama wanamuita Valerie. Sasa a respond mpaka wanakuja karibu na yeye wanamshika wanamwambia Valerie kwa nini leo tunakuongelesha na hutaki kutuongelesha na si yeye na wale wana insist ni yeye kabisa. Juu wale walisoma na huyu. Sasa huyu mwenye anafanana na huyu alikuwa anaitwa nani? Wanasema anaitwa Sheridan. Sheridan. All right. Sheridan. Hiyo tu peke yake. Hiyo tu ndio walikuwa najua. All right. Sasa tutaanza kazi. Umesema ni Huruma. Ni Huruma hapo John Saga. Sasa next Saturday nataka usichoke. Mkuje. Na Valerie tuendelee na hiyo kesi. In case uko na any document mzaya ako. Mzaya ako. Anaweza kuja Saturday. Nikimwambia atakuja. Huyo no. Oyo rura kuguthie ne gukonyitana uria kwa hana na nikio adamera magoka muthenya wa Saturday. Mwega. Ohoro waku. Mwana orete wa thukuru. Etagwo atia? Miriam Mweni ndeto rugame haria. Miriam Mweni. Aretha mwana wake. Mwana etagwo atia? Mwana wa thukuru. Mwana ni wa thukuru. Form 1. Form 1. Yeah. Wina bisha yake? Bisa dinayo. All right. Negera muthoni. Ndari na kopi. All right. Nitogutuma. Agekoro etagwo Mweni. Miriam Mweni Mugendi. Mweni? Mugendi. Moikaraga ko? Tuikaraga Kidhurai 45. Ngime merekia niguo tumenye uria tugwika. No ngari ni ukundehera riu nginya guest acio. Ndehera guest acio. Riu acia ngiacio the matigarite moke ne tondu he undu uhanikite kana wahanika uria utegutuma tu hote kumahe mweke nginya nyamu ria gubangite ya kindu wigwite nyamu ria tugubangite ya reunion ndenda kuhoya thijo kuri muthikiriria na mwiroreri tondu ni wega ngakuiga ndehera nginya ona reke maikari ha reke marugame tondu nginya ndina marikiria kana ni sasa mama Valerie. Yes. Saturday tuko hapa sasa nasikia tuko masaa ya wenyewe kwanza saa hizi. Utafuata huyu mama mwende muache contact Saturday mtakuja na mzee akiwezekana akuje tuanza hii kesi na hakuna pesa huwa tunaitisha. Sawa. Ndeta gucoga muhera uria tukoragwo tugikariria ringi tabarira ya njanjo hena kaundu gakiumirite na kwiragwo ngombo ndikiraga mumiathi na ithuĩ nĩ kwandĩkwo tũkoragwo twĩkĩte atĩa twandĩkĩtwo gũkũ kwa Kameme oya karatathi ke hau na ũndũ ũrĩa tũgwĩka hapana mũndũ no ngari mandehere na ũkorwo ũguo nao na njetereire nĩguo tondũ marehe we njenga nĩ ũgũcoka ũrehe mũndũ ũcio ũngĩ thutha-inĩ twamba twarĩkia na tutikuhota gwika uria twikaga riria ringi na na interview igi tugwika haha no ni tukwihoka next Saturday ni tugakorwo na tabarira ni tugeka tabarira ya njanjo uria twikaga riria ringi umuthi ni gukorwo hena tofauti na
to understand oguo tuhana no ni njui next Saturday ni tugukorwo ni tukwihoka ati ni tugakorwo tugika njanjo uria tumikaga riria ringi twina andu moimite nginya ona nyuki tumia korwo moimite nginya Nyeri no riu kira tugwika ni tukumahoya thejo hingurira andu acio no ngari niwe twetereire no ngari niwe twetereire na andu aku ni maguka tondu we want to apologize to them and to our listeners all right acio tugathie nao na mbere muthenya wa Saturday Ngai enda that is Ngai angienda atuteithie tukorwo all right asanti muriega uhoro wanyu acio angi acucu utige na matingeiganira ndamara maikiria we mwega no kari we mwega ri ngombo ndire yakira ki mumiathi niguo gikuyu kiugaga ni riu ngwenda wiyumiririe tuyumiririe twihoke ati muthenya wa Saturday ni tugakorwo tugithie na mbere tuthiaga we cannot be able to interview these people na twike nyamu iria yitagwo reunion you have to be strong and no nginya ukorwo ukamenya tugathika githitiguo murega riu kugu muthenya wa Saturday tenda kumwihoya na gitio ni poleni sana ni tugakorwo na inyui mutikamake githitiguo riu ri ni mu understand horo ucio ni kuri mitaratara yaku no ngari we uri ogwika ri gwira goke yumiriria I know it is ni rai anyway ugo niguo kuhana please understand sawa tokinyia hau all right kai tume tukumira kemahingurira murango hau muno oria kiuria muno oria kiuria ti thaisi leke poleni sana Jega leke ndo amoime hingura murango wega uguo Jega gitoero amoime gitoero riu niguo tuthie ikinya riu ringi all right tambe tuhure kinanda haha ihenya ithui all right aya riu tha ici ndenda tuingire mwe kwa mwe nginya mwena uria ungi twina mugeni witu all right valera njanjo turirikia nginya hende ire handa thaa 3 no ni hekugia na ugaruruku hanini no ni njui ni tugukorwo ni gugakorwo kwega na ni njui maundu ni mega na tabarĩra ya njanjo twambagĩria thinacara nginya thaa 3 cia rũcinĩ kĩgongona nĩ kĩmenyererwo kĩgongona nĩ gĩti